Tuko homothe by the athuri ni mainokire Dithemba ni magaga muno kama wameingia aya tukwirwo ni atumia athuri kan maigirite Kamete ya waiguithania horondo mwe na oro mwe guku bururi-ini NCIC riu ne komithetie ngahiha iria cieriga kwiyumiria ithurano-ini nini na iria cieriga kuhanika thiko nyinyi hetuku kuringana na muikariri giti wa NCIC uria wikaine ta Samuel Kobia. Kamete no iri sheba gukinyukiria makinya mahiu muteti oro wothe uria gwikuruhania na cieko cia ngahiha. Kobia aretio ari kuria kaunti-ini ya Naikuru hingo ya giikaro na nyiti temi matiganite hari kwaririria mitaratara iria Kamete no iri nayo hari kuhitana na ngui cia ithurano kuria ningi oritie mbeu njithe matikae gwitikira kuhuthirwo ni ateti who want to avail themselves for these by-elections that NCIC is watching them and watching them very closely. They misbehave and will ensure that there will be consequences. Message to their fans, especially young people, that they too, if they allow themselves to be used by politicians to cause chaos, to bring about violence, we are also watching them and we will go after them, that they too will not escape. And this is the message we want to be very clear to all those who will be involved in elective positions. From now on, it's not business as usual. What we expect from the leaders is preaching of peace and uniting people. And I'm happy because we have witnessed a by-election in Naivasha Lakeview. We didn't have any issues that we can really talk about. We are expecting a replica of the same in the other two that are coming in the year to come. So our call is for the general population to maintain and also subdue those who are errant to observe the rules of peace and security. Thukuru ciothe cia muingi riu ni cigukorwo na mai ma kuigana niguo gutigirira arutwo ati ni mathingata utheru ta uria ministry ya ugima wa mwiri yendekithitie na ari o ciumia ithatu tu riu citigarite mbere ya thukuru kuhingurwo. Thirikari riu ni uritie ciari matikagie na wagagu wothe kuona maundu mothe ni maratangikirwo. Mubango wa gutigirira thukuru ciothe cire na mai uratafarirwo ni thirikari hamwe na ikundi ingi citari cia githirikari. Like water from a single rainwater that we produce, and the people of maybe for you to help us understand. I was wondering. All schools will be provided by what? Just last week, we had a meeting with Rotary International and UNICEF on how do we prepare to open the schools. And one of the key highlights was water provision. So we are going to be working with the partners like UNICEF and Rotary to ensure that, and all other philanthropists who want to help to provide water, particularly to the vulnerable areas, the semi-arid and the arid areas. So that's our intention. We are working with our development partners, our private sector, and all the other people that are involved. We cannot do all as a government. So we have to work with our partners and all the others, and that's what we are doing. Sanitation, we would like to move it to at least 40% by around that time, as we build up to the 2030, what we are talking about. But it's not easy, it's difficult. We also, that without water, we don't know what the COVID issue would have done to us. So water is very critical, and now everybody knows that we require water. We provided a lot of water to the vulnerable areas, water boosters, water tanks for washing hands and so on during this COVID period, and we are still continuing to do that. They are meant to foster or to provide for better provision of water, better consumption of water, provision of water to the populace. They are going to regulate the service boards that provide water to people. They're going to license these service providers. They're going to license the bulk water providers. They're also looking at those who want to drill or to put up boreholes in their own residences. Do they have the capacity? Do they have the capacity to distribute this water? These companies that are set up by the county government, you must also appreciate that much of water, the services provided by water is a devolved function. Muciari ngehoka no urehariria ni tondu wa gugicokia arutwo thukuru ciumia ni ithatu
yani tuticenjetie murugamo wito na tutirainainio ona hanini na no tugathie na mbere na mugomo wito tariki 21 mwambĩrĩrio wa kiumia turorete. Uyu ti uge wa Gichimu, ni uge wa ngwatanĩro ya kiama kia arigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU magĩkindĩra mũrugamo ũyũ wĩgiĩ kũigamĩro ya othe mũthenya ũmwe tu, na ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgima wa mũingĩ Mũtahi wa Kagwe kũmarutĩra mũkana wa gũbuta wĩra ũrĩa wothe ũkanyita itemi thĩinĩ wa mũgomo ũyũ. Gathoni wa Ng'ong'a arĩ na riboti ĩno. Ikoretwo arĩ mĩeri 8 kuma rĩrĩa ngwatanĩro ya kĩama kĩa marigitari mambĩkire mĩario ya ũiguano gatagatĩ kao na thirikari, na nginyanagio mũthĩ ũyũ nĩ maugĩte mĩario ĩno nĩ iringĩte ihiga na kũmatiga matarĩ na wĩki o tiga kũigamĩro ya othĩ. Merũmĩte kĩnini mathing'ĩrĩirie kuga no megũthiĩ na mbere na mũgomo wao tarĩki 21 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũringana na gĩcunjĩ kĩa 41 gĩa gatiba ya bũrũri, makiuga matirainainio nĩ kũrutĩrwo mũkana mũthenya wa ira nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe wa kũbutwo wĩra kũrĩa wothe ũkanyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. Those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year. Arigitani aya nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gĩthiũrũrĩ maramatwara na hatirĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marendekithia gũkorwo mahingĩirio kĩonekete gũkinyanĩria na rĩu. Strike that commenced on 7th is on and has not been stopped by any court order or any directive from anybody in this nation. Threatening people whose life have been threatened because of the environment they are working in, and you are taking advantage of the same. The court has denied you court orders. Hamwe na arigitani arĩa makanyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ nĩ arigitani a ngathĩ itiganĩte arĩa nĩ hamwe na arutwo arĩa mareruta ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, arutwo a kũheana ndawa, arigitani, arutwo a rũhonge rwa magego, maabithaa a ũrigitani, ataaramu a mĩrimũ ĩtiganĩte, arũgamĩrĩri a ũgima wa mũingĩ kuma counties hamwe na anini ao. Akinyita mbaru mĩario ĩno, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako nĩ athing'ĩrĩirie kuga mũgomo ũyũ no gũthiĩ na mbere, akiuga thirikari ndĩramarũmbũiya. There will be no going back to work until all our issues are addressed. And I am telling you, Kakwe, we will not go back. Panyako ekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma nathi ũmwe ũrĩa watoririo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuma kaunti-inĩ ya Kakamega, akiuga ithabu rĩa arigitani na manathi no rĩrathiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Not to put a sledgehammer on our heads and force us to go back to die in those risk hospitals where there's no personal protective equipment, there's no medicine, there's a serious shortage. When you fall sick, we have to do a rambe to pay your medical bills. When you die, there's no any form of compensation, and you want to use a sledgehammer to take us back to work. We will not accept. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Aya, nĩ wakĩigua ndeto ĩyo, koguo mũthenya wa Jumatatu kana mũthenya wa mwambĩrĩrio no magathiĩ na mbere na mũgomo wao. Takuwa shida nani. Tũingĩra mathako-inĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhagũku wa mĩtugo gĩcigo-inĩ kĩa Bangladesh, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Jomvu kũrĩa gĩcũa-inĩ, rĩu mũmbunge wa gũkũ ũrĩa ũĩkaine ta Badi Twalib nĩ ambĩrĩirie mĩthako kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ hamwe na mũthako wa taekwondo. Makĩria ma imwana 200 nĩ cinyitĩte na kana cikonania wendi wa mũthako ũyũ. Badi akiuga mbĩtĩka ici cikũhũrwo njeki-inĩ kĩgĩna gĩa CDF kuma mwena ũyũ. Aciari kuma mwena ũyũ rĩu nĩ morĩtio kũrekereria ciana ciao kũingĩra mathako-inĩ ta maya, kuona noyo njĩra hũthũ mũno makĩria ya kũnyihanyihia ũhagũku wa mĩtugo oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kũrĩ arĩa marĩ na mawathe onao nĩ mambĩrĩirie mbĩtĩka cia mũbira wa moko kana volleyball ya gũikara thĩ. Gũkũ Badi agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ mekũmateithia. Wanakuja zoezi, hawezi wakaingia kwa mambo ya miadarati, hawezi wakaingia mambo ya wizi, hawezi kuanza kufanya tabia ambapo hastahili. Na vile vile pia huu mchezo umekuwa na discipline kwa hii msimu ambapo tumekuwa nayo ya corona. Baada ya shule kufungwa, vijana wengi walikuwa wako katika mitaa. Kwa hivyo katika kuwaleta pamoja, kwa sababu tunajua
idle mind is a house of a devil. Watoto badala kukaa na kufikiria mambo mengine mabaya kama mimba za mapema, kama uvutaji wa bangi, kama mambo ya uizi na mambo mengine, tuwalete pamoja in a meaningful way ili tuone kuwa tumeweza kuwaeka katika talanta. Rero wa Kameme TV jetekeria ngoro ngeitheraniria hau mohoro Matuuraini no ndugakiriganirwo mathaine ma thaa 3 no ngucokereria ringi nigetha tuthie na mbere na gukumenyithia macio na mangi maingi ni ndakena ni undu wa gukorwo nawe ithaa riri ria thaa 1 thie na mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira kumania na riu tucemanie thaa icio jetagwo Gichimu na turi ona wagaki wa muthoni no tugukorwo nake mathaa mau mari. Kameme TV.